etagwo Charles Washira nitukui nitondu Ngai ni Ngai utari wa kuringwo itheru Ngai ni Ngai utari wa guthakirwo orona hanini na taru ngeria tondu ngwaragia cigemaini manangoro na nona ndakorwo ndakwira off mic no gukorwo Ngai ararora ngoro citu makiria aracemania na imwe cia ngoro ararigwo egwika atia na niwe Ngai niwe mwene ngoro niwe mumiumbi koguo ngoro ino ni yake na koguo kiria njui abataraga gukorwo agicemania nakio nikicemanie na mundu wina meririria makwenda gwathika tu kumwinyihiria kumutia na kumwenda na no nyende kuhana Daudi yani arore Gathoni oige this woman she loves me roho yake inanipenda moyo wake unanipenda sana ananipenda sana but haithuru jitikiria ndagika nini tugwete andu eri kana atatu na muthikiriria ni ndagika mugwanja nicio itirukite na ni thaa 11 cia rucini na njuge ni wega wakiruteri wa murera ni ndiramuona guku emitambo-ini ya Kameme karibu sana na mundu gwitwo wa magana ni tunde sana na kwina ungi guku aroiga ati na nima ihumo guku ngoro-ini ni gukorwo kwina ihumo cia muoyo guku ngoro-ini na nikio mundu arabatara kumenyerera ngoro yake muno na ni wageithio riu ndirethana na rite etagwo Sami Mukurino ni akugeithia irageithika muno na MC Bru Ebeneza ndiramura ni tunde tawala wa Kuni wajikojo na yuga hallelujah and powerful message this morning and may the Lord help me riu ni hoyaria wajiko to guard my heart to guard her heart mundu gwitwo Joseph Nyaga Madonna Service Kiruguya amekusalimia amesalimika no ngiwe itaga tu wa survey etwa mugeithia muno wapani akugeithia nake nitwagithikana ro wothe tuthikiririe from anywhere else ore wothe ore Facebook live ari othe maratuthikiriria from all over the world ndujitikirie makugeithie all the way from UK ndio ninataka kusema yes and how do you did go to and how were you? I'm good Niguo mwanagia kuria kithogo kiao ikoragwo kiri very complicated but anyway I'm happy to see you thank you na kumenya makiria mugwati Ngai ni aroraga mundu mahinda maria aroimagara na agacoka akamugitira wega na agatigirira ni acokiriria na Ngai agathi na mbere na gutugitira rurare rugendo rwega muno na ndirona guoko kwa Ngai wow amen in everything ona guthie ari the drashmaniria nao ari the drashmaniria nao adoro the ndirahoire ari othe mundu mara muthe ndirekire no ria Ngai wothe aranjikire magegania ma Ngai no muthi in fact umuthi ngoragia mwathani Jehova ungienda nikiugo kirikure ungienda andu aku maigwe na njira give your testimony. Okay. So today is all about testimony. I just want to give my testimony. You must be having a great testimony. Jokerie Ngai ngatho. Ni mara mothe ananjikira. Na ni kuri mundu ni njoni yako ni aguteka encouraged ni testimony yakwa. No reke nyambe thome Luka 6 muhari wa 45 ikauga atiriri mundu mwega aragia maundu mega moimite muthitho-ini wa maundu mega maria me ngoro-ini yake. Listen to you. Ngoro mara me ngoro-ini yake nake mundu moru aragia maundu moru moimite muthitho-ini wake wa maundu moru ni unduri kanwa karagia maundu maria maiyurite ngoro ndungire kindu gitari ngoro-ini yaku. It is true. Kiamba ikaingira ngoro-ini yaku no nginya ukorwo we mwenyewe out of the na githugu yugaga atiriri out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Ndungire kindu gitari ngoro-ini yaku. True. Koguo ungigwa mundu akeria maundu ma waganu ni ngoro yake ina problem. Ukigwa mundu akeria maundu ma Ngai ngoro yake niyo ihurite ungai. Uikona mundu akiaria maundu ma matuhuhu problem ni ngoro. Okay. Nikio handite ngoro-ini yaku. Tondu kiu nikio gikumera na nikio kwaria. Kwa ikona mundu hindi cio thuri araria ri menya ngoro ya mundu uyu ri nigwe hana yana nduma. Thina ni ngoro. Yani ngoro ni nduma nufio. Ni nduma nufio. Na Ngai akauga atiriri ni thuthuragia ngoro ya mundu. Na nima. Watakuona mundu areka mitugo tari ungirora Moses. Moses ari na marakara. Ari mundu ari na marakara maingi muno. Na marakara ma Moses ri maumanite na lineage yake. Tondu ari son wa Levi. Na Levi ri kwi mwiritu moragite tene. I mean mwanake moragite muno tene wari Peter sister yao. Mari andu amarakara.
No ngithoma Genesis 49 ni ukuona ono uria Jacob erire Levi. Iyo niyo lineage yao ya Musa. Nwanyita? Yes. Kogo Musa ari na marakara. No ngoro ya Musa. Yes. Ngai ni amionete. Na akona atiriri uyu mundu no ndimuhuthire. Ona ari na mitugo na maundu maya mangire. The most important thing kuri Ngai ni ngoro yaku. Yes. Yeah. Ni ngoro yaku. Ngoro ni afata muno. Ona Daudi akamahetia ri. Yes. Daudi oya Bathsheba. Agio no korwo ari buto-ini haro-ini. No ndanathie. Koguo ri first of all na ndagio no korwo ari mucii muthenya ucio. Hindi no arona Bathsheba agithamba. Ndagio no korwo akiona Bathsheba. Agio no korwo ari agitongoria buto ya ita. Yes. No ari mucii. He's idle. Okay. He's supposed to be in battle. Yes. He's idle. Akiona Bathsheba agithamba. Na toko muona amuonire. Ni oire ikinya. By the way. Akimwira agitumana arehwo. Na ni oire ikinya ringi. Yes. Agikoma nake. No eventually onoraga Uraya muthuri wa Bathsheba. Ngai ugire atia? This is a man after my own heart. To Daudi athire akiririra Ngai. Onerwo ni Nathan. Prophet Nathan yatumukuriwe. Athia mwire uri ekite na Ngai ni murakaru ri. Daudi ugire only against you have I sinned. Against God now. Against God. Daudi ari mundu wendete Ngai na ngoro yake yothe. Na ni akacieko itari njega. Yes. No Ngai ni amuoheire. Nundu wa ngoro yake. So niki uhandite ngoro-ini yaku? Niki kigoro-ini yaku? Reke tuthi ibuku ria I wanted to read the book of Isaiah 55 before I give my testimony. All right. Isaiah chapter 55. Okay. A very powerful scripture. Isaiah 55. Isaiah 55. I do give my testimony. So today the Lord told me encourage them with your testimony. Isaiah 55 muhari we ugaga atiriri. Mwathani aroiga atiri. Haha hari na mai. Mundu o wothe unyotie ni oke. Inyue na inyue mutare na besha ukai mugure irio murie. Yes. Ukugura na kina ndukire na besha. No mutheni arauga atia ukogure. Ukai mugure ndibei na iria gutire besha mugwitio. Atiriri muhuthagira besha cianyu na indo itangi muhunia niki. Muhuthagira mishara yanyu na mugatigwo mutaiganite niki. Thikiririai na mwike uria nguga na ni muririaga irio iria njega muno. Tigai matu muthikiririe na muke hari nie. Kogo rauga atiriri muka hari nie ri muriguraga indo mutare na besha. Mutirihuragira na mishara yanyu. Ni ndona ukenete muno. Okay, ndiragiri wika ithabu riu hakiri-ini ndiri na besha no ndiragura. No ni uragura? Yes. In fact yugaga come buy without money. Actually kauga atiriri ukai hari nie na ni mugutura muoyo. Yes. Ni guthondeka kirikaniro gia gutura na inyue na ndimuhe irathimo iria nderire Daudi. Ni ndramenya kiuria kiuria ni atiriri ungigura tutari na besha. Riu nikio gwenda gukwa testimony yakwa. Ndanagura itari na besha. What do you mean? Yes, exactly that. Na ti handu muya-ine mundu ukiuga it's okay. Asha. Because wina Ngai Gathoni ri, wina besha, wina riri, wina thayo, utire wina gikeno, utire kindu tari nakio, wina Ngai. I have everything. You have everything. My testimony. Yes. Ni ati my dad. It's not something that jiragado, but a lot of people ne marigago uyo aumanire nako, who is she? You know, let me just give my testimony. Okay, please do. My dad akuire tene muno. Okay. I don't even have a memory of him. Oh dear. But when I was 16, so me directly my mom. Yes. And our mom was a pillar of the family. And I'm the 11th child. Hey, your parents. Dabo. They are blessed. Blessed. We are blessed. And so, my mom, when I was 16, 17, just around 17, yes, passed away. Yeah. Now we to tari mami na duri na fafa. Yes. Okay. So, my hope had to be God.
ni ndamenyire ngai tene muno yes wikaire tukanini ndekaire tu because ne ndamenyaga and you were devoted. I was devoted completely. to God. Yes, to God. Tondu ndamenyire haha riu no mwathani ungindeithia. Tondu ndirakurora we teenager. Yes, I'm a and teenager. I can imagine teenagers who mahana. I remember myself. Yes, yes. Meaki. But for me, I had to lean on God. Gutiare no ndugi. That gutiri undu ungi ngiekire tiga kugwa moko-ini ma Ngai. Why shosho? My shosho, you see now I'm the 11th. Okay. Mwana wa 11 shosho ndagikwire tene. Oh, okay. Yeah, so because you're the youngest, you're so young. I mean, Right. you know, it's many years. All right, okay, I get you. But I had brothers, I had sisters. Yes. No, it's not the same. When are your brother and your sister, it's not the same. When ata wina mushiyari wako, it's not the same. I know. And I remember, in fact, Gainora did kana gema uduma nigetha heane testimony eno. I remember the day my mom was buried. Yes. Muthenyo shua thikagore. I thought I was very sure. The pain I felt, I was very sure negokua. Oh, because of your mommy. Yes. Because I was very close to my mom. Okay. Very close. So I was so sure. Ni odigetora, how do I live without? But I remember God speaking to me. Yes. What did he say? He said, you're going to be okay. I will take care of you. Yes. Before my mama passed away, like 2 weeks before my mom passed away, ari thibitari for some time. My mom was a bit sickly. Na matiamenyaga niki murimu matiamenyaga ni murimu uriku. Okay. And so this time, I was in school. Akiuga ndwaro kuriwe. So my mom knew ni guthia arathie. So she knew. Oh, God she knew. Yeah. Yes. My mom got to a point where Ngai akimwarithia akimwira, you know now you're yeah. She knew. I think there's a way mundu amenyaga diwe. Ni riu ni ndaumagara. Ne guthia ndirathie. But my mom knew. Okay. For some reason. So akira one of my sisters adware kuriwe. And it was quite a distance to get there. But the interesting thing is kwali nado igi muno thibitari mukite kumuona. Yes. But the interesting thing is my mom erire kila mundu athie tutigwo nake. The two of you. The two of us. And I always say, yes, I am sure nikurudu Ngai mami erire nikurudu my mom erire Ngai at that moment. Because we were left the two of us. Nadigeririkana because I was so scared. I was crying. So I don't know. I can't remember what she said. Nadigeririkana ni ateugira. No ni joy ni kurodo Ngai. Ni kurodo mami erire Ngai. Iguru riakwa. Yes. Because from that moment, Gathoni, after twamuthika na kere, maundu makwa makoretwo mari miracles and miracles and miracles and miracles. Since. Wow. Ni ugida kumenya testimony Gathoni look at me. Ni ugida kumenya ni kuri Ngai look at me. Ni kuri Ngai. Na ni kuri Ngai kiugo giki uraigwa come by without money. Ukogure utari na mbeca. Yes. Tamakanikia ni kiugo kiama. College. Dathire college. Na diarihire ona dururu for 4 years. At all. Yes. No one sponsored you. God paid it. Okay. Yes. Okay. Kugorira Ngai aruga ukogure utari na mbeca ri. Ciare cia kwa mbeca icio. Asha. Iti ciake. Ni cia Ngai. Yes. In fact my brother. It was so interesting. Dathire college. And this man akijira atiriri. Uroka riria ucereirwo. Because andu maaplagira from the provinces. The Kenya Institute of Mass Communication. Yes. So you had to apply from your province. I got shifu akasaina aga KKK. Ni dathire andu makireport next week. Githie gikara by some miraculous way. Ngai akihingura murango gicemane na director. Kimuna ndenda ku join shukuru. Yes. Akijira no apply asha. Akirwa list ni ritwa yaku ritiriho. Akijuria ukujoinia tena nduri ginya na marua. Kimwira I'll join. Innocent. You had faith. I had so much faith. Kimwira I will join. Akijira it's not possible. So number one do no apply the next year. Kimwira asha next year is too late. Akijira but ado mara report next week. Kimwira no sawa but I'll be there. I like your faith.
Imagine. Hede yore school fees akijira atiriri ni kuri na kwina two programs ni marajiririe parallel kwoguo ri the only way ige join no through the parallel na parallel yali 160,000 per year no yage marehaga kindu kinini tondu yari mwena wa thirikari. Parallel is a bit expensive. Na akijira even that parallel Yes, mara join together with the rest ara maka join Monday kwoguo it's not possible. Wera kuonia ti possible. Akijira it's impossible na ni madoma ngiuma hauja ngira mwathani ni ne thomete kiugo giaku na ndona any word impossible in your word. Yes, Gikimura no sawa. I'll come next week. Akijira ugoka next week weka atia kujaini shukuru. Gimura let me just come just in case. All right, Let me tell you Gathoni ndathire Tuesday ego ndo mararipotire Monday both programs ari athirikari na ara mena because 160 then was a lot of money kogo no nginya korwo wali mwana wa gitonga na ndirakwira ciari ciana cia itonga githi Tuesday no I went on Wednesday akijira atiriri no woka ngimwira yetagwo Mr. Kamau. Suddenly he passed away. He was such a father. He was a good man. Githi akijira atiriri woka ihinda riega tondu ni kuri andu mata ni kuri 1 or 2 students matari mara report ndiwicia ni maku report kegwandikire marua mawiko ma Jehova. Nona ni Jehova Ni Ngai. mawiko ma Ngai. Na ndienda kuomiriria mundu wothe muthenya wa umuthi ndugakue ngoro ndukanae gugakua ngoro wina Ngai thiini waku na wi muhonoku na ni wendete Ngai ndukae gugakua ngoro. Amen. Akinyandikira marua hau Finally akijira no menya uguthi ucarie mbeca na ihenya tondu no nginya uke by Monday next week, so I'm giving you only 2 days. Oh yes. 160 shirauma ku. Oh God. So let me tell you, They know we githi kwa my sister utaga Kenya bus. I don't know whether people remember ni kwa na Kenya bus mafathima mare mangi manyayo bus gimo rekaraga nake isili githi kwa my sister wira ini ngimwira nera nio marwa thie cukuru na this is the school fees akidora akijira keguhe fare thie kwa my brother ni sister kunigwa kuira riwe agi afford to fare. Yes, Which was very important. Gigira o muthenya ucio yes, gigira bathi githi kwa one of my sisters akijira ni tugucaria anake akihefe ya guthi kuri ungi, yani ndathire kuri tandu ta mugwanja within those 2 days. But the interesting thing is one of my brothers are waiter. yes, In a hotel arutaga wira Nyeri muka wetagwo Greenleaf. yes, Are waiter ngimutwarira marua akijira atiriri na ni waiter. I remember that story. Yes. Gathe kana ngarira at the same time. Yes, Akidora akijira woi it's not possible. ma utiri udoma ogioka mbeca ici cionekane ona tungi karathi ona family othe gioka. yes, Na kila mtu aute mbeca ciake gutiri gutiri undu ngithoma mbeca ici tingionekana. Akijira atiriri no nie uria gwika ri kegugurire chips na sausage itinio mushara-ini wake. ucio teithio no gwingi kuhe. Imagine. Did you eat the sausage? Eni itakirite Motu. eni de muhutu. Sorry. Yes. Akigurira chips na sausage na akihefe ya guthi kukungi. Okay. The next, Anyway, then the go next, to the next. Go to the next. Okay. No, did not eventually they dadire kwa our eldest brother. Akijira atiriri ugwika uguo guthi he nduku igire thie njarie mbeca nyendie ng'ombe. Yes. Arafu icio ingĩ nĩtũkũmĩoya ciguka. Okay. So my brother yathire agicaria mbeca ũrĩa acaririe akiona ngiri 20. Na ndĩrakwĩra gũtirĩ mbeca ingĩ ciarĩhirwo. No icio tu. Na nĩ ndarĩire ndarĩ na accommodation na nĩ ndarĩaga na ngathoma for 4 years. Na gũtirĩ ndũ ingatirwo. Ndingatirwo. Yes.
Ngai agigutetera. Ngai akindetera na gutire mundu waumire cukuru akimenyaga ndiri aciari. I never told anybody. Yes. Okay. Tondu ndirenda mundu anje kunjiguira tha. Oh, okay. Yes. Gukupite. Pite. Oh dear. Kunjiguira tha. Even the career na mwalimu ni amenyete. The director ndamwirire. At some point ruri aranjuria school fees niki itararihwo. Kike rimwe ni anjiraga thiu carie. No ndathire ngacoka akahe fare. We mwenyewe. Akajira thie. Luma agikona urakuhe fare sure. Yakahe fare. Thie ugacaria school fees honestly. Akajira thie ugerie. Gathi na fare. Na ndacoka akajira ati wewe wacoka ni ukanjokeria mbeca ici thie na fare no wacoka ni ukanjokeria no ugithi woneka ni uko no nako ni ngiri cigana ndacoka na fare iri arahete ndire ya kumucokeria but for some reason God sustained me ginya ngirikia. Hallelujah. Ginya ngirikia. Yes, that is a miracle. Is a miracle working God and a great miracle. Na ndirero nyitirire hau to ndirenda guthi na mbere kuigua that story, beautiful story. Nigetha uthi na mbere gwikira muthikiririe hinya uria uritwo ni hinya rucini rwa umuthi na ni ndagika 27 muthikiririe thaa 11 cia rucini thini wa tafarira ya Kwigagura Kiroho ugwitwo Alicem. Minister Alicem Mutuma. Sorry. Na ni njitagwo Gathoni wa Kuni mwena uria ungi twina Stacy wa digital tuika meme Facebook live. And good morning. Tunarudi tulipe bio. Beautiful, yes. Kameme arahuka roshine thinashara ginya thaa 4 arahuka negwikira gia ya guthathaura magatheti mekwekwe uteti wonjoria kameme kayuka muingi tuko chonjo roshine thinashara ginya thaa 4 arahuka. Don't miss out. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho. Nibs Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills ishiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, na time management. Goko Nibs Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke kuthomithiria mwana waku goko Nibs Technical College, coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work, na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Ramo 0111 030 100 kana 0721 107 701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayuka muingi na Kameme TV. Josa Katutura akiruguria nyembo igire mwaki okoro ori wa mbere guciona na guthikiriria itarekereirio YouTube koingira ne free. Kameme kayuka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayuka muingi simply the best. No kameme, kayuka muingi. Kanyongere
Gatumana otuko karaya gatefefa onaga tulura gadotekio kore ale amajoe matadekia matadia neria lewako wako kohe alahi otedero ige okanitawe Amazing. Guoko kwa Jehova uria gwikaga na guoko kwa Jehova uguo niguo gwekire muturire-ini wa Minister Alice Mutuma na mwini wa rwimbo rwetagwo Zipi Gashengo na rwimbo rwetagwo uguo niguo gwaku na ruratukinyiria thaa 11:33 nikuona ni itigarite dakika 27 nigetha ciehande thinacara rucini na tarudo na washira wa Spotless Furniture. Amen. Spotless furniture. Ati imani yangu Gathoni ilikuwa chini. Atorera na your testimony. Imagine. Na sasa anasema imani yake imepata kuinuka. Oh, God bless you. Na kuinagia kina pano ina shegeje sisa mina niko na wengi maura upendo na Rabu Serafina. Yes. Kiuga gatiriri Psalms 37 verse 23. Mwathani niwe wonagiriria mundu njira ire agirirwo ni kugera. True. Ciana ciake. Psalms 37 verse 23. Okay. Ati mwathani niwe wonagiriria mundu njira ire agirwo ni kugera. Mundu uria uthiaga na mithiire iria imukenagia ni amumenyagirira wega. Amen. Mundu uria uthiaga na mithiire iria ikenagia Ngai ni amumenyagirira. Ngai athiaga gituge njira ciake ma Ngai no akwiragera gacira gaka hane ugucemane na muthuri waku. Gera gacira gaka ni ugucemane na uteithio waku. Gera gacira gaka ni ho kuona njira iria gugu take to the next level. Ndirarora uria kumenyereire ni Ngai nginyo githoma ukiriki githoma ngirikia na thikiriria we muiritu munini ndietukanirie ni tondu ni ndendete Ngai muno. Wow, great. Na tiga ni undu itonire mundu wa kunyita guoko akinyonie wega ri maybe my life would have been very different. But it's okay. Ginya riu no kira gitumaga maundu ma mundu macenjie ri ni gu compromise along the way. Okay, ni kujipata unakuwa tempted mpaka unakompromise. Una compromise. Oh dear. Wa compromise umenye ni wate njira ciaku. Na maundu maria Ngai arendaga gacira karia Ngai arendaga ugereri ukagia na problem. Muthenya omwe ri tugethi kurikiriria ri the last year ya college ri yari practicals. Ko no nginya tungiacaririe kundu gwa guthi internship. Yes. Riu nie Alice ri ndio imundu ona cukuru cia hingo ndacoka college ru ndiragithiku. Oh my. Yes. Ndina gwa guthie. Ndina gwa guthie cukuru. Yes. Ni ndira ku understand. You understand? Yes, in fact, let me tell you, my testimony is so powerful todo. Ado matioe niki itarehaga irio cukuru to ndienda kumenyi kwira mundu. Kogo my friends mathiaga makera one of the cooks, he was such a loving, he was such a good man. Eta ndidarigano ni wetagwo Mukonyoro. Yes. Makera Mukonyoro atiriri, Mukonyoro agwikirira ngimari. Yes. Atemaga ngima uguo agagwikirira girani-ini, agacoka agwikirira mboga ri. Yes. Na mundu athiaga na meal card ri, to ni urihite ni ndiari na meal card. Yes. Kogo mathia makera Mukonyoro atiriri, like 3 of my friends makamera Mukonyoro nyongerera. Mukonyoro akamongerera mauka makangaira. Wow. That is how I survived. Kogo rire wiguaga Elijah akiuga ati ahonirio ni ahiroirio ni mahuru. Ni dahiroirio ni mahuru. Na mahuru shukuru. Na mahuru shukuru. Marataku mariega. Mari very good friends. Yes. In fact to date we are still very good friends. Wow. Yes. Ure waheaga irio twe college was my best mate. We are still very close. Na mutumia ucio reke ngwire ni ona ciana ciakwa ine nake ndingigwo ndu ona ingimutigira. Yes. Ni mwihokeire kabisa. Ndi mwihokeire kabisa. Athi yake akamera akaongererwo irio au kakangaira tukaria. Yes. Imagine. Na we uri atiriri miaka ena ri 4 years
It's a long time. Jutiraria horo wa 2 weeks kana 3 weeks. No weke go 3 weeks kana. But I'm telling you, God hid me. Yani Ngai akumenyereire utore wa thoma kiugo. Ngai yake hitha. Yes. Ona ndiigata gwate ndiare na accommodation twikaraga nake. Na ndwagio ni guikara na mundu. Na ndoragio. Ni ndioragio. Yes. Kugu ndari kunduru guku ndafurera goro uguo matiranyo matro ndaranyona na ni ndiraria na nganyua. Yes. But mwaka wa mwisho ri the 4th year ri twago ni guthie internship. Yes. Ni ndiragithi internship ku guti mundu njui. I don't have an uncle. I don't have a father. Yes. I don't have a sister. I don't have a mother. I don't have an auntie. Kudira kuomereria mundu o wothe uri situation ni ta yakwa ni kuri Ngai. Amen. God Amen. is your father. Yes. God is your uncle. Hallelujah. God is your provider. Yes. God is your healer. God is your restorer. Ngai no ukuhonia. Ngai no gugwikira hinya. Ungiroria maitho maku kuri Ngai. Ngai ni aguguteithia. Amen. Amen. Problem yukaga riria uramenya ndina uncle koragwo Dubai reke ndimuhurire thimu. Kogo ni weheria In a Godfather. with a Godfather. Imagine. Me, I didn't have a Godfather. I had God the Father. Because the moment we kuweheria Ngai. Weheria Ngai. Ni maderire Ngai. Ni hanu okunduta. Na ni okundongoria. Ni ndire mundu ungi ingihoka. On this earth, diare na mundu ungi. Riu ri, ndi tauni. Njururire. Yes. Ngakeenea naku. Gwicaria ki internship ya media. Do you know? Muthenya ucio ri. Yes. Ni kwakoragwo na courses, short courses. Twaheanagwo USIU on media. Ngimenya atiriri. Guikara tauni muthenya mugima. Yes. Hwaini ri. Yes. At least ithie gakosi kau. Tondu ni free. Yes. Na ni kuheanagwo mandathi na cai. Ndina sapa. Already. Ni sorted. The transport ri yakoragwo iri free marugama hau jivanji kabathi. Agakuwa students. Chia USIU magatwarwo. Kegwire Gathoni. Njira. When I was teaching about the angels, ndiendaga gukinyirira this testimony. Okay. My own testimony. How an angel helped me. Niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra mbathi. Ĩrathiĩ ku USIU hwainĩ. In fact, that course ya vurerani nĩ mũndũ tagwo Jokathi. Na yarĩ na a lot of media people. Yes. Mathiaga. Muthenya ũcio ndaingĩra mbathi rĩ. Ndaingĩrire ngĩikarĩra gĩtĩ mbathi ĩkĩihũra mũrango ũkĩhingwo gĩtĩ kĩarĩ kĩmwe gĩatigarĩte. Ngĩikara next to somebody aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa dirisha na nĩ ngĩikara next to him. Niĩ rĩu ndorete igũrũ nĩ ũrĩa hũtire hũtĩte. Ndatinda taũni mũthenya mũgima ngĩũrũra ndirĩ ndĩrarĩa kabaca nĩ gatuĩkire brown nĩ gathirire nginya rangi. Ngĩikara ũguo nĩ ngĩhurũka. Meciria makwa marĩ kũnene mũno. Ũguo gũcũnga. Ndigĩcũnga. Wĩna meciria hĩndĩ ĩyo ndĩrera mwathani. Yes. Nĩ ũkũndongoria. Okay. Mundu uyu agithoma ngathĩti kwena jam muno. Ndigitha kia jam hĩndĩ ĩyo thikaru super ndiakĩtwo. Agithoma ngathĩti ginya sports ginya obituaries akinoga. Akindora. Akĩnjũria atĩrĩrĩ. How are you? Ngĩmwĩra I'm very fine. Akĩnjũria what is your name? Ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa. Ndiarĩ ga snob niĩ. I was I was raised very, my mom raised us very well. Innocent. Wow. Tukianjia kwaria akĩnjũria atĩ, so what do you do? Wathiĩ kũ? Ngĩmwĩra ndathiĩ this training ya Jokathi. Akĩnjũria, so what do you do? Ngĩmwĩra I'm a student. All right. And nĩ tũracaria internship. Ngĩmwĩra rĩu, you know, just the usual. Nĩokorĩa tũraria. Ngĩmwĩra rĩu no nyuma gũcaria internship kĩkĩ. Na ti raithi mũno kuona. Na no ĩnwe Ngai nĩ akũndeithia. Nĩguo ndamwĩrire. Let me tell you. Yes. Ajiriria atiriri. I am a senior editor at Nation. Hey, an angel is right An next angel to you. is right next to me. you. Nuona Ngai uria njeka. Yes. Aiga gĩtĩ kĩu. Imagine. Mwana wake okay karire. Ucoke unjire gutire Ngai. Ni kuri. Ucoke unjire ate Ngai ndatongoragia ciana ciake. Kuno Mungu. Ucoke unjire njĩra cia Ngai itwaraga mũndũ kũndũ kũru. Ngai anjigire hau gĩtĩ-inĩ kĩu. Yes. Ngĩikara next to this man. Yes. Akĩnjĩra rĩtwa rĩakwa nĩ John. Ĩno nĩyo extension yakwa. Nĩ ũkandehera documents ciaku. Ngĩmwĩra ndigakũrehera ĩtũ ndĩnacio haha. Akĩnjĩra kĩrehe. Wow. Rekenje nacio. Yes. That was on a Friday. Niĩ Saturday. Nĩguo Friday ndathi nĩgetha ndĩe mandathi na cai. Yes. Handũ ha gũthiĩ kwĩyananga rĩ. Kabathi nyue cai na mandathi nyinũke hwainĩ. Tukĩrĩkia ngĩmũnengera documents.
na akijira atiriri on Tuesday to ndigakorwo wira Monday ni ugoka ku uhure thimu no extension nigakwira majibu Ngai akimuhuthira Tuesday ngihura maguru ngithie ngihura extension akijira ngimura this is when so rajete hura muthanya akijira atiriri yes na maroma maku merede makwaje wira already ready. Yes. Yani ni ashorete ginya marua. Yes. Kai. Akijendraririe actually miujiza. Miujiza wa ukweli. Miracles. Yes. Miracles. Yes. So agikwira, I want to hear the next. Agikwira ukaroka. In fact unako nitroere ugirajirio muthe but it's okay. Oya marua ugokaroka rushini. Yes. Kai. I am the only person out of ciana iria ciarĩ cia maithe marĩ itonga nĩ marĩ na connections uncles marĩ agadore no nĩ wiki ndathire nation. You had God with you. I had God with me. Gitonga gĩaku nĩ Ngai. Niĩ ngwĩraga Gathoni ũrĩa ũkwandĩkĩte ti the owner of this company. Ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩ Ngai. Na ũngĩkarutĩra wĩra ũkĩmenyaga ndĩrarutĩra Ngai. Ona ũngiuma haha agũgũtwara handũ hangĩ harĩa aramenya nĩ ũgũthiĩ kũmũrutĩra wĩra. Amen. Amen. Twĩkona attitude ta ĩyo rĩ atĩ biacara ĩyo ũreka nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Yes. Biacara ĩyo nĩ yaku ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku no nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Ũkaingĩra kĩhiko-inĩ ũmenye kĩhiko kĩu no nginya glorify Ngai na kĩhiko kĩu. Yes. Nĩ ũkũgeria mũno na nĩ ũkũhota mũno kwĩjia laini na Ngai. Ũngĩkamenya atĩ ciana ciaku ũrarerera Ngai ti ciaku. Kiuga Ngai kiugaga atĩa nĩ gũtũhe atũhete tũmũrerere a godly generation. Yes. Gũtwĩhokera ciana ici nĩgetha tũmũrerere a godly generation. What a challenge this morning. What a challenge. Hey. Ngai ngianjia wĩra. Yes. Internship ya 3 months. Ndarĩkia 3 months. Makĩnjĩra aca ndũgũthiĩ. In fact, I met other angels kũu kambuni-inĩ. I met 2 ladies. Yes. 2 ladies. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ tuonete interns moka gũkũ. No, tutiri tuna tawe. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ. Na ndĩrakwĩra this is the second day. Yes. I was very thin, that very small. Okay. No, ndirakĩrĩa mũno anyway. Nakoragwo ndĩragĩthi magũrũ rĩ. Ndĩagĩtunguthio nĩkĩ. Anyway, I was very small. Na ndarĩ very long hair. So ndahana kamushumari. Ewe jureza kamuno. Ndahana kamushumari. And now you can imagine I was ndiakĩrĩ even makeup or anything, so I was just very innocent. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, you're very young. We are going to be buying you lunch every day. Hallelujah. Yona lunch ni sorted. Mahuru ginya kũu kuna ginya mahuru ma. Ngai aigĩte andũ strategically on my path all my life. Gathoni gũtirĩ kũndũ ndĩndathi ona rĩu ndĩrathire UK ngaga mũndũ ingĩcemania nake airport wa kũnjoya. Ndathi kũndũ ngaga mũndũ Ngai aigĩte in that country wa kũndeithia. Ujui kuwa stranded. Sijawahi kuwa stranded. My. Sijawahi kuwa stranded. Ndire ndaga visa. Hallelujah. Onawe muthenya wa ũmũthĩ ndũngĩaga visa. Amen. Because the Bible says the earth is the Lord's. Koguo ndĩ ũrenda gũthiĩ rĩ gũkĩrĩ gwake ndwarie nake. And everything there is in it. Nĩ yake. Ndire ndathiĩ. Yes. Handũ ngatuĩka stranded. Ngaga mũndũ ũngĩnjoya airport. Yes. Niĩ ndĩ ndaga. Ona in fact the other day I was in Northern Ireland. Ndathire airport ndakinya airport ngiona mũndũ andĩkĩte kĩbana kĩnene Alice Mutuma. What? Yes. Yani it was a surprise. Yes. Riwono. Yes, akunipik. Ona kafaigio ile video. Because I was very shocked. Umari. Hidira wono goigwa atia ngoro na kuu. Gacokeria Ngai ngatho na ngamwĩra atĩrĩrĩ. Tito gũgũserve. Tito gũgwĩtĩkia. Tito gũkwenda. Tito gũkwĩra andũ ũhoro waku Ngai. Tito. Hallelujah. Yes. Na andũ acio other Germany now UK, US, Northern wherever thiĩte Gathoni rĩ. Yes. It's because of God. Ti biashara. Amen. Ti biashara. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩndwaraga kũndũ kũu. Nĩguo nĩ andũ akũngũragĩra ranji. Yes. Atumia erĩ mamerutĩire. One was called Sally, the other one was called Becky. Every day makĩnjĩra nginya rĩrĩa ũkauma gũkũ lunch nĩ tũrĩkũgũragĩra. Young girl. Makĩngũrĩra ranji. Yes. Tukirikia internship. Nĩguo ndaheo another 3 months. 6 months. After 6 months.
Wetuka riu niki ni njikarite because guti mundu ngwa ikaraga eni ona gutiri mundu ngi from my school wathire kou. It's a very big company. Yes. After 6 months makijira actually we'll give you another 3 months. Wow. Great. Na those 3 months Yes. ituri kurihaga. Wow. Giona fair. No na riu ndaje ngai ni athia ndathimete. But let me tell you, it's because my faith in God build up tene mono. And I believe ni kuri covenant my mom. Ni kuri my mom elire ngai. Ndorera kana gaka. Ka utangi commit ciana ciaku kuri ngai. Ka utangi commit biashara yaku kuri ngai. Tondu kiugo kiege kiugaga atiriri, kiria giothe wa munengera gitingiurira. Yes. Ni ndiramenya my mama githi guko tondu ni amenya ni guthia arathire. Ni erire ngai kana gaka ndorera. Na ndirakwira Gathoni, God has taken care of me. Amen. Yes. Amen. He has been so faithful. So faithful. That on a miracle zimwe jugaga gona digiaria ishi mundu no eshirie sometimes I'm not okay. Kigwa kwentire sawa. Yes. Ndenda gwitikaniria nawe riria mwathani atwira ni athondekaga njira kuria kumagarite muno. Yes. He did it for you. Yes. Hindi rero iga ni atuthuraga ithima. Njui iga. Yes. He does exactly that. He does exactly that. Tungimwitikia na tuteke kiugo giake ri. Imagine gutiri undu gathie uru. Ungio kiugo giki Gathoni uri arauga atiriri. Come by without gora utari na besha. Ni ndathomire tari na besha. Ni wathomire. Arafu. Nona riu kiugo kiure kimanishite. Yes. Ndanathi kundu kuingi ugacamania na mundu agakwira atiriri. Ukagugurire come I buy you breakfast. Ni waria not we that is buying without money. Oh no, this is the word Isaiah 55 yes. From verse 1. Yes. Come buy without money. Yes. Kiugo kege wika gwatiriri murahutira besha cianyu. Ebu go there. Isaiah 55. Isaiah 55. That is where I am. Ebu read it again. Okay. Mwathani aroiga atiri, haha hari na mai, mundu o wothe unyotie ni okay. Yes. Na ni hahau in salvation. Hallelujah. In God. Yes. Woka kule ngai ri. Maduka hota ringi. Ndukanyota ringi. Yes. Ndugakomota ritoro. Taru there is something that God has been telling me about. Ando matirakoma. Daishi. Insomnia na igihite muno. Nimeshiria. Ni uria kuri. Tough life. Tough life. Yes, yes. Maundu maigi muno magoka. No arauga atiriri. Come to me. Atuoka kuri niiri. Ni ukona maundu magegania. Inyuĩ mutari na besha. Inyuĩ mutari na besha. Mutari na besha muthenya wa muthi. Ndenda gukwira atiriri. Yes. Agikorwo na besha cia kuriha school fees. Magai ni andehire school fees miaka ena. And on top of that, ona didirajereria testimony yakwa by the way didirajereria. Ngai fafa. I have not even started. Yeah? Yes. I have not even started. That mundu cio ndaikara nake hau twaikara nake no ni ajariria internship ni ahingurira murango ni ndaingera kuu other places maundu ni maje kuhinguka. Do you know one day jikarite waficire in this other office riu ni ndaumire kuu to ndakirikia 9 months ngiona wira kundu kungi jikarite wafici one day. Yes. Hindi riu ni geranio twathi gwika we are doing our final exams. Yes. Jikarete one day lunch time adu othe magithira raji no diari na besha cia raji jikarete haure my boss nake ndathiete raji fax ikiingira fax yaingira igo turieri tukarete oro how just the two of us me I'm doing my work to them that ndina igeranio kugureke ndikagie wira nigetha nyinuke tene akijira itoke fax yokari fax irauga atiriri we are looking for 2 people. Yes. This is a UN. We are looking for 2 people, 2 journalists. Yes. I go to a training for 2 months. And tukumarehera everything. Kinya accommodation. And tukumareha besha. Ucio minister is ahotanirwo ringi ni Ngai. Boss yako akejuria ate ngimunengera. Yes. Akejuria ate what does it say? Akija thomera urera ugatika kunengera. All right. Gimuthomera. Akija ate akiriwa wina marua macio nduthi. Which is true. Akaja because niwe uko nayo. Yes. Siwende. Ya peana jina yako. Wow. Do you know adoption yo madehire my education in the UK? Kinyokiriki. Nidarekia goko makendwara UK. Yes. That is why. Yes. That UN twarekia program yo mato heire ya 2 months.
makijira it's okay, we can pay for you even to go to the UK. Uka ulie unywe utari na besha. You're a wonder working God. Hallelujah. You're a wonder working God. Amen. You deserve the highest praise. You're a wonder working God. And I believe. You believe? I do. I do. Oka orehe ogore utari na besha. Yes. That is my life. That is my testimony. Yes. Yes. It is possible. Aikondo na besha cia kurera mwana cio akucukurire. Na ni wendete Ngai na ni we Ngai mwire ni joy wana rehera mundu. Yes. Today is my testimony. Mwire ni joy wana rehera ni warehire Alice ona wakwa murehire Jehova. Todo silver and gold belongs to God. Yes. Yes. Silver and gold belongs to him. Yes, we have none, they all belong to him. Everything belongs to him. Aiko kuri undu renda muthenya wo muthiri. Let this testimony encourage you. Yes. Tondu korwo ni gweterera mundu kana ni kwihoka mundu kana ni kuria umite gicagi gitu by the way ona ndiu kana ni kiri mapu-ini ya Kenya. Tareke nguri. Yes. Mundu compromise ite na riu ni wari uguo waria. Yes. Na ni arerira koiga, I wish I have been very, very faithful. Yes. I wish I have been very honest to my God. Yes. Eki atia. Today is a day, is a new day. Amen. Na ndakwiriria atiriri. You see, muthenya uria werira ri, miaka yothe uturite utete ri, Ngai amiongagirira mbere. Tikurira yuragira. That is why he's called a restorer. Wow, amen. Yes. Diuragira anarudisha. Aikoro utete miaka 10. Yes. In the world. Muthenya wo muthi wamwitikira na wamwitikia na werutira kuga atiriu nyine ndagucokerera na ngoro yakwa na maundu na meciria makwa na maundu makwa motheri miaka ino ndiuragira. Wow, amen. Tondu ko marenda yurire nake Ngai akauga ndingiurira amikareaga forward. Wow. Yes. Wow, amen. It is carried forward. Gutire miaka yuragira. Yes. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha. Kila gĩothe kĩrĩtwo nĩ nzige gĩkarĩo nĩ cankerworms gĩkarĩo nĩ caterpillars gĩkarĩo nĩ igunyũ Ngai nĩ acokagia mĩaka ĩyo. It's not too late. It is not too late. Yes. It is not too late. Ningĩ reke ngũrie gũtirĩ mũndũ gĩkorwo atĩ agwĩte so far atĩ Ngai ndangĩmũkinyĩra. Wow. There's nobody. That's a good one. No one has fallen too far kundu Ngai atangĩmũkinyĩra. Ndigwĩte kũndũ kũraihu ũndũ Ngai atangĩnduta. Ndũgwĩte. Tire irima-inĩ iriku mũno. Yes, kundu Ngai atangĩgũkinyĩra. Gũtirĩ kundu guoko kwa Ngai gũtangĩgũkinyĩra. Niĩ andutire kundu harĩa anginyĩti arĩa tũtwaranaga nake. Gũtirĩ nĩ harĩ Gathoni nĩkĩwonaga niĩ gũtirĩ kĩndũ na Ngai God help me. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndangĩnengera Ngai. Nĩ ũrĩa anjĩkĩire. Yes. Akitaka nikuwe hapa 3 AM mimi nitakuwa Lord. Wow. Yes. Wow. Yes. Ni maundu maria ananjikira. Umuthi Ngai angĩnjĩra last year Ngai anjĩrire njũkĩre. Thie UK. Ngahoere mundu one person. Ume gũkũ. Yes. Uthi UK. Yes. Ni tondu wa mundu umwe. Yes. Mundu ũcio thĩ ndĩmũigĩrĩre moko. Na nĩ Ngai nĩ akũmũhonia. And you did exactly that. I did exactly that. And that man is alive today. Yes. You communicate. Yes. Great. Yes. One person. Ngai no agutume kundu kunene muno. Kunene muno. Nundu wa one person. Yes. Na aracaria ki kuona kana we obedient. Tondu ni ndete wathiki muno. Mana ndire ndothirirwo ni ndagika cia kuhoya ine ndagika iri itigarite Minister Alice. Na nwageithio ni Miss Jane Gatia kuma Seattle USA. Seattle USA? Yes. Ngai ni mwega. Amen. Na Ngai ni muthiku. So the Lord told me umuthi. Yes. I encourage andu ake na testimony yakwa. You've encouraged me too. Yes. Na kugenwa ni challenge kabisa. Yes. Ni challenge na testimony. Na reke Ngai atuhingurire mirango we mwenyewe. Na murango ria Ngai Gathoni atahingurite ndugaingire. Yes. Tigana naguo kabisa. Uria Ngai atahingurite tigana naguo. Yes. Amen. No ria hingura ukoragwo very easy. No we waka meme wahingurirwo ni Ngai. Ngai. Amen. Ndiroaria guku. Amen. Ugo mungimenya oguo roiga ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai kabisa. Ni kuri Ngai na ni mwega na ni muthingu. Amen. Ukai tugure tutari na besha.
Murie munywe. Turie tunywe. Yes. Tunywe divei na iria. Na gutire besha mugwitio. Yes. Wow, great. Muhuthagira besha cianyu na indo itangi muhunia niki. Don't waste your money. Na niguo ingi ihuthikaga. Yes. Oi guys. Yes. Yes. A lot of wastage. A lot of wastage. Yes. Yes. Na indo itangi muhunia. No Ngai ni hari handu akinyaga kauga ati ni kuri kiugo keke kiugaga atiriri ati mbeca iria cia andu aria wicked. Yes. Reke macicarie tondu ni agacicokeria ciana ciake icio nicio tuthomaga nacio icio nicio tuthia thabari nacio cia andu aria wicked. Yes. Ngai andu aria oru. They gather. When they are gathering. Wao wanatafuta tu. Wanatafuta tu. Na gucokaniriria. Reke macokaniriria. Cigacoka cigathie. Cikarehwo. Nicio tuthia nacio kuhunjia. Nicio tuthiaga nacio kundu. Nicio turihaga cukuru nacio. Nicio Ngai aturihagira nacio. Because God is faithful. Amen. Umuthi kwenda kwaria about the faithfulness of God. And he is faithful. He is faithful. Yes. Ukwenda tuhoe? Tuhoe. Tugucokeria ngatho Jehova muthenya wa umuthi. Jehova, we muthingu, we mwega. We Jehova kihoti. Na kiugo giaku kiugaga ati kiria giothe kiurite mwathani muthenya wa umuthi, kiria giothe shaitani araganiti mwathani ri ati ni ugagicokaniriria muthenya wa umuthi Jehova. Reke ora wothe watuika encouraged mwathani. I receive 1,000 restoration. O restore ciana ciaku mwathani. O restore andu aku mwathani. O mateithie. Nuthi na mbere na kumekira hinya. Tondu we Ngai. We have seen your faithfulness. Roshine ruo muthi. We cannot say that you have not been good. Tutingiuga ati ndukoretwo we mwega. Tutingiuga ati ndukoretwo we muthingu. Tutingiuga ati ndukoretwo ukihingia ciiraniro ciaku. Ciiraniro ciaku ni ciama. Na uria wauga ni uhingagia. Mwathani reke tumiririe na turugame na kiugo giaku. Atereke itugure tutare na mbeca. Atereke turugame mwathani na kiugo kiria kiumite kanua gaku mwathani kiugaga atiriri. Gutire hinde kiugo giaku gikauma kanua gaku gigacoka gitahingitie urekego ni kuhingia mwathani kiugo giaku ni kihingitie uria wothe ugite mwathani ari othe makwitikite na magetike kiugo giaku Jehova ri no maranirira muthenya wa umuthi ati wi mwega aria uteithitie mwathani muthenya wa umuthi maranirira na tunoto makauga atiriri if it was not for God who was on my side tutigire ha muthenya wa umuthi. But thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Nigu tuteithagia na gututongoria. Tuonie njira ciaku. Tuteithie mwathani. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Kwenda kuga we still have our meeting on 27th. Hare archives. Yes. It's a healing service. Mundu wothe muruaru, aikona gwe muruaru, ukatwitikanie Ngai nawe. Turugame tunyitane moko na twitikanirie nawe ati ni ukuhona. Na kuhona to mwiri Gathoni. Ni biashara. Yes. Ni even marriages. Yes, tondu Ngai ari kuingira kuhonia ri. Ndahonagio miri tu, ahonagia meciria, akahonia biashara, akahonia nginya bururi. Amen. Akahonia ciana citu, akahonia mabiashara maitu, akahonia our economy, akahonia our atmosphere. Ngai ari kuingira ri. Gukoragwo na kuhona. Na kuhona ni kwa mithemba yothe. The entrance of your word brings light. Amen. Utheri ni waingira. Kwa guo muthenya ucio tugakorwo tukihoera andu na tugakorwo tukihoya ni kuiguithaniria na tukanyita guoko tugetikaniria nawe ati maundu ni magucenjia in our country and in our businesses. In Jesus name. Amen. Ugishario ni ukuoneka kana let me give this number. Yes. Because the last time Diane namba yako ari my phone. Let me give this number ya somebody. Muthikiriria thinacara na ndagika imwe ni ndona Dan ni guthoma news ucio tima arahuka Stacy Coconut hamwe na Gatonyo wa Bogwa men 0720 704 159. Shokera 0720 704 159. Okay, ugohoro. Tuonane next Thursday majaliwa na Ngai athina mbere na kumurathima na kumwika wega. Thank you. Muthikiriria ukigia na muthenya mwega urime kuria kuroimia jitao Gathoni wa Kuni panapo majaliwa ni hiyo kesho. Ona Stacy ni ndagucokeria ngatho muno kwa heri. Bye. Bye bye. Kiama Kiroho. JKA iko wima. Iko ima.